Nĩ gĩkundi twambĩrĩirie kĩa mbeũ njĩthĩ kuma Farm Input. Ũngĩũka ũguo, department icio ciothe nĩ andũ ethĩ tũkĩte tũkama train kahora kahora, tũgateithĩrĩria thirikari kwandĩka andũ. Tũkoragwo tũgĩkũria herbs ta mũthemba wa thyme, nĩ tũkũragia mũthemba wa, there are various thymes tũkoragwo nacio, na nĩ tũkoragwo na mint, nĩ tũkoragwo na herb ĩngĩ ĩtagwo sage, nĩ tũkoragwo na mũmera ũngĩ wĩtagwo fennel, tũgacoka tũgakorwo na ingĩ ciĩtagwo marjoram, iria tũngĩ tũcokete tũgaciũmithia, tũkona tũrehere consumers aitũ thoko-inĩ kĩndũ mangĩhota kũhũthahũthĩra thĩinĩ wa mahinda. Mũmera ta ũyũ rĩ, wa process ĩrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ nĩ ũhandwo, nĩ tũthondeke seedlings o ta tuta icio ingĩ cia nyeni na mboga, tũcoke tũ transplant tũtware mũgũnda, mũmera ũcio ũringũre ũkũre, na wakinya wa kũgimara nĩ ũgĩaga mahũa. Tũkamenya ihũa rĩna umithio warĩo, mũri, the stalk ya mũmera ũcio wĩna umithio waguo. Tũkoya okorwo nĩ tũrenda kũ advance the process, he customer ũngĩkorwo nĩ arenda bulb, nĩ ũrutaga kĩndũ gĩtagwo bulb, ĩyo nĩ ya kũruga, culinary, unaongeza ũgekĩra irio-inĩ ciaku ta gĩtũngũrũ. He mũndũ ũngĩ ũgũbatara mbegũ nĩ ũndũ wa continued use ya rĩngĩ mweri ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ. Tũkuoya mbegũ icio tũtware solar dryer-inĩ. Nĩ tũrĩ department ya kũmithia indo cia harvest, igathiĩ igathambio, ikanĩkwo, ikomithio nĩ riũa. Kuga gũtirĩ handũ tũrakorwo tũkĩongerera anything, nĩ ũrĩa Ngai kĩndũ kĩu akũria. Ũngĩambia kũhũthĩra mbegũ ici cia marenge, it's easy to add in your diet. Ũrĩa ũgũbatara gwĩka nĩ ta rĩu ũyũ nĩ gũthĩa mũtu wa cũrũ. Nĩ tũkoragwo na mbegũ cio cienyewe na maguta mayo, kũmaanisha nĩ tũrahe mũgũri witũ choices. He andũ makoragwo na thithi ya mĩrĩre, wamwĩra mbegũ cia marenge matiatĩkanĩtie na ũhoro ũcio. Tũra emphasize-ĩrwo nĩ nutritionist tũkorwo tũkĩrĩa maguta ma omega 3, omega 6, omega 9. No tũngĩmona kũ twĩna indo icio, no tũtirahota kũ value add. Rĩu ithuĩ twĩ haha tũka go an extra mile, tũkahihinya maguta maya. Ta rĩu maya nĩ maguta ma mbarĩki, castor oil, ĩgateithia in inflammation na mathĩna mothe ma ngothi. Twambia ũhoro wa value addition, twĩna solar dryer, sometimes cold pressing, ĩgakorwo tũtirĩ na equipment icio, tũrabocwo kũ rely na andũ angĩ, ĩgakorwo nayo cost itũ ĩgakorwo nayo nĩ ĩrakĩrehe thĩna, tũgakorwo production is not enough for us to meet the market. And then tumeona